ya mwanya ucio ni Gitau wa Ng'ang'a wa Mathu Muithiegeni wa Mbare ya Njano kuri wa thi ni Mwangi ndi ndungata na muramati wa kirira giki kia maithe maitu. Riu tuthiete na mbere na kwenjera kirira giki kia Irua na thiini wa irungo riri ndirenda twenjere niki giki gitumaga ni hinya kuona mundu ekihi ndagurukaga ona ndi muru ndukae gukira wiciria ndikihi mbere ya tuthiete hau ni hari muti ngwete na guoko gwakwa uwitagwo muhoroha wonekaga ngurumo-ini cia ruwi. Mahoroha ni mithemba iganona ona no kuria gutukatukite ni ingiamuonia mithemba yeri ni ndiramiona haria ndi. Mahoroha kwi mahoroha maria marutaga magongona na ni kuri na mahoroha mangi matarutaga magongona maria mariagwo ni mburi. Muti uyu witagwo muthengera, ino nayo itagwo numa. Wanaigua andu makirwo ungirorera thi ta numa, ino niyo numa. Toguo ndamwira maya ni mahoroha, muti uyu ni muthengera. Haha he muti ungi wi haha uguo na ni tuguthie na mbere tukigeragia toria tungihota kuonia andu aitu miti. Ona guo witagwo murinda ngurwe. Murinda ngurwe wi karurigi kega muno. Ona wawika uguo na mwathi na mungiririkana hau mbere ni ngumuonetie kangi kona murinda ngurwe ni urauma karurigi kega muno. Uyu ni muti umwe wa miti iria miega ya magongona hakiri o wira uria irutaga. Riu tugicoke ngwenda kuheana kirira giki kia mahoroha. Mahoroha maya nimo mahuthikaga muno hindi ya ituika iria twitaga ing'aratua. Ing'aratua ni njira njarie iria ikugererwo ni andu magithie nigetha mathie magarathime ciana ciao, magituikithia ciana ciao na nigetha ciana icio ciao ituike cia kuoya maugi maria marari na maithe mao. Na kuoguo nigetha njiarwa icio ciao macihe kirathimo, macihe ugi nigetha nacio njiarwa icio cigakinyia maugi mau kwi njiarwa icio ingi. Kiu nikio gitagwo ituika na nikio mathiaga marekeirio mahoroha thiini wa njira icio cia gendi iria njarie iria itheretio na hiu iria nene iria cietagwo mengere. Na wona maranga mahoroha mau, kiugo horoha ni kiumana na kuhora. Tuona ndahinya mahoroha maya uguo ndiramakinya uguo ngaigua ge kindu kihoro. Na kuoguo wona marikia kuranga kuu guothe uguo ri ni aya ni andu aria ehokere. Na kuoguo toria uiguire ndoiga ati kana uria ngoretwo ngitariria ngoiga mundu arua nigetha ehokerwo ruriri ri ongo ni mundu ta Gitau ungikura na miti 10 ri ni araruta aciangi ni mwihokeku. Tone ndiraikia maitho haha uguo ngona thima o hau muthima ri ni hari mundu muthenya umwe ngamuonia ndimwire uria niguo witagwo muthima nduike mwihokeku no uguo. Tondu riu ni ndikire na hinya ona ndethuki uguo ni ndiraigua no hote kwambata na ndinginyita mahindi kangiambata ka ngocori. Ni ngakinyaniria hihi ngigia kana kamwe kana twiri kana tutano nigetha natuo nditukinyukithie nigetha muthenya umwe wa mithenya natuo tugakorwo tukihokerwo ruriri. Ruriri ni rugakorwo rurenie ni ngakorwo ndi mwendwo ni ire. Riu ni ngukorwo ndi mwendwo ni ire tondu riu ndagika ino niguo ndi mwendwo ni ire. Hindi ya ngathie weru wa mukaga ngakorwo ndi mutigaire ri ni ngehokerwo maundu macio mothe. Na wona warikia kurua we haku kiumbe ungirikia kurua uguo unyitanaga hau thakame yaku iria mundu aitaga thi ikoragwo ikirikaniro giaku we kiumbe na Ngai na ngomi cianyu. Uguo mundu akiguruka tugane kumwo oimwo ni ngoma. Uguo ri hindi iria utakinyite handu ha kwihokerwo ruriri nduragio ni ngomi cianyu. Uguo na njira nguhi mundu ekihi ndari undu ehokeirwo. Mundu ucio gutire uigiririki orona umwe, gutire kiuria angiurio. Na kiu nikio gitumaga ukona kihi gitigurukaga tondu ngomi itiuragia kiuria mundu itehokeire. Ngai ndoragia kiuria mundu atehokeire undu wa muthemba muna. Na ni tondu wa gitumi kiu ri ukaruthiriria ukona ati ti theru hindi atwaruire ri ithuĩ ni kuri undu twahokeirwo. Na ni ngwiciria na ni mukuona na ni mukumena ona utuika ndimakagio ni kumenwo muno ati ni urathikiririe nginya andu angi
wathikiriria nginya kirira kiria turaheana, wathikiriria nginya ihunjio iria turahunjia, ukaigua mundu ucio no ngoro ti candidate ya Mathare ri ni araiguika ena uguruki muingi muno. Niki akinyete handu ekumwo ni uguruki, ekumwo ni matuhuhu, ni tondu mundu ucio ni aruire, nawe handu ha gutigirira ati ni ehokerwo ruriri ni mwihokeku ri, akahua nawe ni muharagania wa ruriri. Na ni tondu wa gitumi kiu undu uria ingienda kugweta na no ndi ugweta itari na nganja ri ni ati mundu ucio uhuana uguo ndiratariria riu ni akoragwo akirwa, maithe mao ni makoragwo makiurania mundu uyu tukumunyita atia, no muhaka mundu uyu tondu riu ni atuhiteirie, no muhaka tungimunyita mugwate, na wona twamunyita mugwate ri riu mundu ucio tukorwo ni tukumwanika, koguo no muhaka anirire maundu maria ekite. Ndanona airitu makiguruka, andu anja ni nyona makiguruka ona matagimarite, no arume ndungiona mundu murume ukuguruka atari. Ni hinya muno wone mundu murume akiguruka atari muru, no nake ni hinya muno wone mundu wanja ukuguruka atenenurite. Kwinenura ni kuga atia? Kwinenura ni kwajiriria kugia na kahinda ka mweri. Uguo ri thakame ya mundu niwe tuma mundu aguruke. Uguo mundu wanja arikia guita thakame yake ya uciari na njira ya kwinenura kana ya kahinda, yarikia kuhutania na tiri, o rimwe igatuma signal kana igatuma ndumiriri kuri maithe mao ati riu nie ni njagire gukorwo ngihokerwo. Na kiu nikio gitumaga ukona mwana wa muiritu ni ukuona arikia gwika uguo, ona no arute nguo aikare endithi, ona no akinye ajiririe kuga ciugo iria ciothe ungiona. Na ndigitunganite na andu maigana ona na ngona magika tumaundu twamanage muno, no ngwenda gutiriha ciugo ici njuge atia? Njuge ati thiini wa Gikuyu toria kuri ni ati ni hinya ukore andu acio eri ndari uhoro wao, ukore kairitu kanini, kana kau kanini wonaga ni kugwa karagwa kibaba kena tumathina tutu tungi, no gwakinya ni kuguruka no muhaka akorwo kairitu kau ni kanjiririe kugia na kahinda. Wona gwakinya ni uyu mundu murume nake hindi ria anyitire uguo arengwo, ona ngonde icio murocicina murweka atia? Thakame iyo ona ngoro yahutanirie na baba ona mwacina ngomi ni ciui, riu thakame ya mundu ucio riu ni akinya ni tukumuria kiuria gia kwihokeka gwake, tondu riu ni hari wira, ni hari uigiririki arikia kuheo. Na ni tondu wa gitumi kiu ri riu tugakiuga ati ni hinya ugakora kihi gikiguruku. Na riu tondu kihi nakio kingi gikinya ni gikuguruka ri ni atia kwagire gukorwo gugikwo? Ni kwagire gukorwo gugikuranwo ati mwana ucio nikio arutagirwo magongona, nikio ekagirwo magongona, na nikio ona umuthi uyu agireire guthie na mbere na gwikirwo magongona nigetha atige kugia bara na ngomi ciao, atige kugia bara na maithe mao maria makuru. Na maithe mau maitu makuru ni mari uge muingi muno agakihoroherio. Tari kwa muhiano indi atugia na igongona twitaga ria riinuka, na nindiriuka na ningwiciria ninguthie na mbere wona ndathikiriria clips ici ngaririkana ni turiuka nigetha ndimuonie uhoro wa igongona twitaga ria riinuka, na ni turiuka twarie uhoro wa igongona ritagwo ria itonya. Na ngiaria uhoro wa igongona ria itonya, hau niho aciari mahitaniirwo muno makiria ati ni uguthie ukona muciari ni aroka ni muthuri agoka akaingira kwa mwari, agoka agathie kuria mwari ahikite, agathie akarara kuu, nake ona ni ukuona muciari ni aguthie kuria muruwe ahikanitie, muciari ucio muru eku muruwe no aronana na muka. Maundu ma mothe nimo matuma turio ciuria icio ciothe, na no nikio uguthie ugakiona atiriri bali na gukorwo ni wehokeirwo ri he maundu maria namo ningi mangituma onawe wona wa ciara mwana waku haria kaiganira ukona muthuri ucio ri kihi kiria twitwo ni kiaguruka, tondu uria gukawe ekire ihinda ria kurihio uhoro ucio ni ria kinya. Na riu ningwiciria ni tukuhota kwambiriria kuoyaga irua riu na njira ingi
na ũritũ ũngĩ wĩ ngũrani kũringana na ũrĩa tũkoretwo tũgĩkua irua. Nĩ njũĩ irua nĩ rĩkoretwo rĩgĩkuo o tarĩ kũrenga ngonde na gũcikia, hihi ta ngonde ici irarĩ cia kiro nyingĩ mũno ta ũrabataraga kũhũthahũtha. Thikũ ici he mũndũ ũteaga kiro nĩ kũrua. Koguo irua ti kũrengwo kwa ngonde gũkorwo kwĩna bata. Irua kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩ kĩa bata nĩ gũthiĩ ũgakinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ twauga rĩa gũkorwo we nĩ warĩkia gũtonywo ndũgĩra, nĩ wate wana, wagĩa na ũgĩ na watuĩka mũndũ wa kwĩhokerwo rũrĩrĩ. Mwĩtĩkĩre twende rũrĩrĩ rũrũ rwitũ, na inyuĩ mũthiĩ na mbere na gũ subscribe thĩinĩ wa channel ĩno itũ ya Mwatũ wa Mũgĩkũyũ. Mũngĩrwendwo nĩ Ngai, mwendwo nĩ andũ na mwendwo nĩ indo, na nĩ ngatho.